Nĩ wabici ya mũnini wa county commissioner wa Mathira ya irathĩro kũrĩa mũingĩ ũbanĩire manyitanĩire na mũmbunge wa Mathira Eric Wamumbi na seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga na Mabuja thitoo ĩkũigĩtwo njohi ĩno ĩrĩa ĩrĩga kũnyitwo ĩgĩtwarwo mwena ũyũ na marori. Aikari aya moigĩte moete ikinya rĩrĩ amu njohi ĩyo yahota kũrĩkĩrĩria thoko-inĩ mwena ũcio wa Mathira na ũmwe kwa ũmwe mambĩrĩria gũkua njohi ici ciuma na katoni na mathandũkũ maya na gũcoka kũraga ĩmwe kwa ĩmwe. Ndaumĩra gũita njohi tondũ njohi ĩno nĩ ĩratũninĩra ciana na nĩ tũkenete mũno nĩ Wamumbi kũmenya gũkũ kwĩna njohi. Na irabu icio rĩ nĩ tũnyitanĩire kũnyita mũtongoria witũ nĩguo tũcicine na tũnine njohi ĩyo. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamumbi oigĩte atongoretie mĩhang'o ĩno kuona njohi ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũraga mũingĩ Kĩrĩnyaga nĩcoketio thoko kwenderio anake. Twĩna thĩna na njohi ĩrĩa njega, twĩna thĩna na thumu ũyũ ũrathondekwo goka kũraga ciana citũ. Twauga njohi ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩkarehwo gũkũ Mathira. Seneta Wahome wa Matinga akĩnyita mĩario ya mũmbunge ũyũ mbaru oigĩte matigwĩtĩkĩra ta atongoria njohi ĩno njũragani yenderio ciana ciao na nĩ makũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩrĩa ĩtakinyanĩirie ikĩro ĩtikwenderio aikari a Mathira. Angĩkorwo njohi ĩrĩa ũrathondeka ndũngĩhe ciana ciaku, ndũngĩhe mũtumia waku, ona ciana citũ ndũkũhe. Aikari a Mathira moigĩte manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ ruo rũrĩa matũngĩtio nĩ wendia na ũnyui wa njohi itarĩ nginyanĩru ikĩro matũũra-inĩ mao. Ndagĩka ĩno nyuma gwetha basarĩ, nyuma gwetha basara tondũ kĩ? Tondũ mũthuri ndahota gũthiĩ wĩra tondũ athire njohi-inĩ. Anake manyua rĩ marakoma mĩtaro tũkamakora matarĩ nguo, ciana cia cukuru igacũmbagĩrĩra njaga cia arũme, koguo arũme rĩ nĩ maraga maketi, koguo njohi nĩ ĩrandura. Mbeũ njĩthĩ arĩa manyitanĩire gũthũkangia njohi ĩno moigĩte nĩ magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya kũrũa na njohi mwena ũyũ amu nĩ ĩthũkĩtie aingĩ ao. Ithuĩ ta yuthi nĩ tugĩte nĩ tũnogete nĩ ũndũ wa kwenderio njohi cia ibango iria ciratũma tũ lose focus maisha-inĩ. Mũingĩ na atongoria aya nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na arĩa marekũĩra gũthondeka ona kwendia njohi ĩno njũragani. Watho wa kũrehe ethanol thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũkũũrora, watho wa manufacturing ya alcohol nĩ tũkũ. Njohi ĩrĩa ĩthũkangirio nĩ irĩti 400 cia njohi mũthemba wa Diamond na katoni 1000 cia mũthemba wa Flying Horse ĩrĩa yũĩkaine ta Funeral Home. Ici ciothe irĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 6. Kambuni nyene njohi ĩrĩa ĩthũkangĩirio Karatina nĩyo Patiala Wines nĩ ĩteteire ikiuga njohi yao nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkoretwo ĩrĩthuthurie nĩ honge ciothe cia thirikari. Kambuni ĩno yugĩte njohi ici mũthemba wa Diamond Ice na Flying Horse ikoretwo igĩthondekwo kuma mwaka-inĩ wa 2010 na mwaka wa 2018. Nĩ mamenereirie ũthũkangia ũyũ makiuga kũrĩ na makinya marĩa mabataire kũrũmĩrĩrwo na ũndũ ũyũ nduma wa kĩhoto amu honge cia ũgitĩri iretereire ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũkinyanĩru wa indo nĩruo KEBS gũtuithania kana nĩma njohi ĩno nĩ ĩhĩtũkie kũnyuo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.